nĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ kuma itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central County-inĩ ya Kirinyaga na arĩa mageneirwo nĩ andũ a wendi mwega na nĩguo kũmatuga. Na gũkũ akũrũ aya magĩikia rĩtana rĩao kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa makoragwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari na nĩguo kũhota gwĩtiria kĩmũtũrĩre. No nyende ĩtũrorage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũkũigua na mĩnengerere tũranengwo mbeca rĩu 2,000 ona twaciga ta tũrakĩra ta kĩndũ kĩnini tũkameria rĩmwe na tũticoka kũigua ta kĩndũ twarĩa matuongerere. Thirikari ndĩngĩenda ĩtũrorage tondũ ona mbeca iria rĩu tũbagwo atĩ nĩ 2,000 ingĩenda thirikari ĩtũrorage, ona icio mbeca kwa no tuongererwe no meke wega. Nĩ ũndũ ũrĩa atongoria manyitĩte mbaru makiuga atĩ he bata akũrũ gũkorwo makĩrĩhĩrwo marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia andũ rungu rwa mũbango wa SHA. Wona mũtaratara ũyũ thirikari ĩnaguo wa SHA watuĩka wa gũkinyanĩra, matuĩkaga ma kũrĩbagĩra akũrũ aya mamaririkanage nĩ tondũ matirĩ na ũhoti wa kwĩrĩbĩra. Thirikari ndĩngĩmĩũria ĩtuĩkaga ya kũmaririkanaga ĩkamarĩhagĩra. Na makĩria na kantino ĩkuo ibinda rĩrĩ mamĩthondeke wega nĩgetha mũkũrũ wothe akathi thibitarĩ ĩrĩa ĩ bakuhĩ nake nĩgetha akathi akabeo ũtungata, tondũ andũ maingĩ nĩ marakorwo na mathĩna maingĩ mũno ma pressure na diabetes. MCA wa Kirinyaga Bosco Gĩcangi akiuga atĩ akũrũ nĩ matũnganaga na moritũ na koguo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmagitĩra na kũmarĩhĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ. Na tondũ thirikari ĩna system na data ya andũ aya othe akũrũ, consider oneka no ĩmarĩbagĩre marĩhi acio nĩguo tũbote at least kũnyibia, tondũ andũ aingĩ makũra marakorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno ya ũndũire na magerie at least kuona ka kuna fund ingĩ igo kando tulibagire andũ aya mbeca cia thibitarĩ marĩkia gũkũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.